Mothe ni mweri mirongo ire na ithatha tu ni muthenya wa gatatu. Na tukirona maria me gatheti ni no tobio tuhutirie gatheti ya githweri. Gatheti ya Taifa Leo yarauga ni soko moko. Watu kadhaa waripotiwa kuuawa na mamia kujeruhiwa. Waandamanaji walipomiminika katika barabara za miji yote mikubwa nchini kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Maandamano hayo yaliyofanyika katika kaunti 34 yalifikia kerere baada ya wabunge kupitisha mswada huo jana alasiri. Haya, ndeto ciothe gathetiini muthenya wa umuthi ni uhoro wa maundu maria monekanire muthenya wa ira, maundu ma mwanya, maundu matari monekana ringi bururi-ini wa Kenya. Ici ni mbica cia kuguoyohia na mbica cia kuraga ngoro mũno andũ makuĩte. Andũ magĩcina indo na maũndũ ma ũthũkangia, maũndũ maya mothe nĩmo maraheo ritũ nĩ ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩrarĩ ũhoro wa deaths, nĩ kũrarĩ na ikuũ, nĩ kũrarĩ na mwanangĩko, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga maũndũ marĩa marathire kũrĩa mbunge. Gũkũ kũratuĩka andũ matanyihĩire 13 nĩ marahũrwo rithathi na maracoka gũkua. Nĩ kũrekanire ngari ithiĩte kũrĩa mbunge gũkua mĩĩrĩ ya andũ arĩa marahũrĩtwo marithathi. Oho nĩ kũrathire na mbere na maũndũ ma ũthũkangia na indo cia mamirioni ma mbeca nĩ iracoka kire komudio mwakire gira huru na mahiga ginyagia gari cia furithi ni iracinirwo. Maundu maya nimo president aracokire kuga the treasonous na aracoka kuga ni kurekereria hinya wothe wa githirikari kuria ndora mangi kuirwa ati ni mahutanitie na maundu maya. The toys igithi na mbere gatheti ni noiga buge ni kuraigiritwo kiundu kiana ta kiria gikikite kuria America ida kwali na athari ya Capitol Hill mwaka wa 2021. No kuratwe kare ujesi ne rutitwo ne rutitwo kuringana na gatheti ya notivia notithia gatheti ya githirikari nigetha iteithanie na abitha a borithi arĩa maronekanire nĩ maremereirwo nĩ maũndũ. No na maũndũ macio mothe magĩthiaga na mbere, mateta ma mũingĩ magĩthiaga na mbere, MPs kũrĩa mbunge matirenda kũmenya kana mũingĩ nĩ ũrateta, nĩ maracokire marahĩtũkia mũtaratara ũyũ ũrehete ũrugarĩ ũyũ wa magoti ũyũ wa kĩgĩna, maraũhĩtũkia na ihenya rĩtarĩ rĩonekana rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũrahĩtũkio gũtarĩ na amendments oro nemwe ya kuma mwena wa mũng'ethanĩro. Ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1. No kiugo kĩmwe, pandemonium, maũndũ ma mbaara, maũndũ maikuo, maũndũ mwana ma mwanangĩko, mĩoyo ya andũ ethĩ arĩa mareyumĩrĩtie gũkorwo me maandamano-inĩ, mĩoyo ĩyo nĩ ĩracokire kũũra tondũ aya nĩo arĩa maracokire kũhũrĩrĩrio marithathi nĩ borithi. Na nĩ ngathĩti ĩno ĩkoiga maya nĩ ta maũndũ marahutĩtie bũrũri wĩ wothe. Kenya gũkoragwo na kaũntĩ 47 na harĩ kaũntĩ icio 47 kaunti 35 ni kurari na bara ndito na kuingi ni kuria kurari na maundu maya mothe twakorwo tukigweta. Kaunti nyingi nginya cia kuraya maundu maya ni maracokire kuonekana ngathi na mbere. Na the toys no Kenya bidi na gatheti ino ya The Standard, gatheti ino raiga muthenya wa ira kurari Juni 25. Uyu ni muthenya ugutura uririkanitwo ni maundu maria maronekanire matari monekana ringi guku bururi-ini wa Kenya. Mũingĩ wa Kenya nĩ ũroimũrũkĩte wĩna matukũ ya na nĩ ũrarĩ na makaya, marendaga makaya mao makorwo nĩ magĩthikĩrĩrio nĩ MPs. Na Kenya nĩ marendaga MPs matikahĩtũkie watho wa kĩgĩna tondũ wa Kenya nĩ makoretwo magĩkaya makoiga magoti makĩria nĩ gũka kũmathinĩkania. No MPs ona Kenya magĩthiaga na mbere na makaya matinaigua, nĩ maracokire kũhĩtũkia watho ũcio. Na ngathĩti ĩno ĩroiga marahĩtũkirie watho ũcio na speed ĩtarĩ yonekana. Matukũ ya ma mũingĩ nĩguo maracokire gũgĩkinya gatũrũ, na ndeto iracokire gũthũka hĩndĩ ĩrĩa Akenya maraiguire atĩ ambunge ona kwĩna makaya nĩ mahĩtũkia watho ũyũ. Nginya mbunge ĩyo ĩrahĩtũkĩtie watho ũyũ nĩ ĩracokire kũhithũkĩrwo na ĩracoka gũthũkangio. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ na andũ arĩa nao maranyitĩtwo mĩgwate nĩ honge cia borithi. Angĩkũratuĩka nginya gĩa thaa icio gũtuĩkaine kũrĩa mahithĩtwo, ndeto ĩyo nĩ ngũka harĩo baadaye. No mĩĩrĩ ya andũ arĩa maroragĩtwo kũratuĩka nĩ ĩronekanire tungumanĩte gũkũ barabara-inĩ, na aya nĩ andũ maroneka mararathĩtwo nĩ borithi. Riboti nĩ ĩroiga atĩ andũ matinyihĩire 100 nĩ marathirwo, amwe nĩ arĩa kũratuĩka rĩu me thibitarĩ-inĩ, na aya nĩ andũ me hatĩka-inĩ nene mũno. Kũrakinyĩte handũ nginya nyũmba cia mohoro nĩ irahetwo mũkana nĩ thirikari. Nyũmba cia mohoro nĩ irahetwo mũkana na nĩ irerĩtwo ciahota gũkorwo ikĩhorio nĩgetha maũndũ maya mothe makorwo magĩkĩkĩra nduma-inĩ. Ta ceceni ya mohoro ya KTN nĩ ĩmwe ĩrakoretwo ĩkĩrutĩrwo mĩkana. No kũratuĩka ona andũ mahũrĩrĩirio marithathi, andũ matinagũagũa na andũ matinatigithia mĩrũrũngano ĩno yao. Ona andũ
ne marone kaga makuete mire adore marora gitu ne folidi e naona makuete mire adore mwana zetu ne folidi adomana thianga tuma kinanga nyebo ciago kirira e na kumenereria president William Ruto makimenagereria mutaratano yo wa maudu maya megi magoti arorogani aige e ne adore metagwo jenzi ne mumo adwa nyinyi e naya makoretwa me na adumiriri nyingi ne da inicia mivango no yao ya maadamano maadamana maya bere gutire mudo wa makuaga na ulito mumo yo ni uraturaga ne da ine ugaga maudu timega mumoyo ni uraturaga nenda ine ugaga maudu ni mafuti guko makiroboyo na ajira tofauti ne thirikari no anene age thirikari ona tali hakwi muno wa president William Ruto ona mona matuko ya maya nenda ine no kuhuthia marahuthagia maudu na igiona magathie nenda ine oro icio mumo rakaya magathie kumathirikiria oro kou no mumoyo thutha wa gukorwo ukiali ya neda ini na maudu matirathi kiririo niona shokile kumururu kafarafara ini na mumoyo niona ataga thetethi kumugwaja siya matuko ya na marakara na korwado wale ya medhili kari ini ni mari nikuliado serious kanadu mereda korora maudu adaya ni magia shudhiri na mwone daliri siya maudu ole ya magia shoka kuduka mudhinya wa sande todo mudhinya wa sande mumono waruga meteki ya makanitha ini kurutadu meredi siya ule gani na goko ni moigaga maudu maya megi magoti matikaya kuhitukio no maudu maya orole gini maa shokile kuhuthio uhoro wa kuruta adumiredi makanitha ini egaka ni kaudu mumo wa tariri na mashoka makoigati uyu ni umwe wali maudu ni mamufago wao mudhinya waira na guo ni maroiga gani mudhinya wa total shutdown furulini wa Kenya te furulini wa kuruga masheni na nigi otolia mekete makanitha ini kulia matolite adumiredi ya olegani ona maudu maya ma total shutdown Kenya maudu maya ni marone kanogu kura shokile guthie idhugunda lea olikoletu olegeituo occupy parliament kanakuga ni megu thie ginyo kulia buge olegi kaudoga kanokara shokile guike ebere ya maudu maya mothe guthukana adukura tukani mararu roganete na mirurugano ya madha maru shini rone kagaithayo na adu mararu roganete magi ukirira magoti marito adu mareka gogwa nigeza MPs mama igwe mage kuhitukia magoti na oho magi vya nabe na gukirira maudu magi matakuletu magi vya wega zine wa thirikari adu ni moka girira maudu mana madhi ete nabe na kuogerere ka maudu ma ugumio ugumania adu wa igine maru iganga ati hea kaudu kagi marame nereria na kani kaudu kakuletu kagi zere maruguru wa thirikari ya Kenya Kwanza kaudu nga kuwane kate miekeo zerahe anuona kaudu kareage tagwa kamwene adu igi aya ethi ni mano igaga matigio na mawira gikoro gutiri mudu ethi rikarine na ifao ine siao adoroga ni marane na matata makiugate mwigi wa furuli gwono guthina na thina na makoiga mwigi na thina ni undu wa gutura hindi ciothe maguthagwo na magoti no aria me wa thani ne na iria aria me iti ni siao nene gukone ka ono gutonga maratonga kugo ni marane matata makone ka ono kuhinyirika mana hinyirika no adu aria mathurire makamatetere ona matekwenda kumatetera aya maudu ma ono gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũtherema ngoku ne kodo isa ikuhi ateti makoretwo makioro na nabe sesi yode makonia ma ateti magethia na be na gwikira irato cia ngiri magana ohedere adwa yethi memero rogano ide makoretwo makeigwa ma oduma mwe mafata taja ajo thibitali ne kuna tukaga hehe ndu kutarare na ajo thibitali ini kogwa adwa ya mena matoko ya ne kuona ma oduma ya mafata kai matararo boyo no muno mwigeni unane na matukoya ukiunga MPs ati ni maku iru hakirishio the nethirikari na ni maroiga ga MPs matukoletu makione kakame nafata na matatama mwigi ni maroiga ga ati MPs matirarubu ya matatamao na ni kiwa doigi ya ramana alimirologa no ini maroiga ga lere ni hida ni aole ya kugeria kweyo kereria kana kweyoleria todu adwarea matu mire makageria kumoleria kana kumareleria ni magite kumareleria aigi ni maroiga ga ni maleda odumu etu maroiga ga maleda president ama thikiririe aya ni adu manaho ya ga matetama ma makoro magithikiririo ni mutongoria wa bururi uri mesha agoreere na ni maroigaga matetama ya ma magithikiririo ma undu no mahorere na ni maroigaga marenda kuona kamararo boyo gutire mundu we thirikari ni tugiuga ni munene uronekaga ena fata wa guthikiriria matetama ya ma undu ma we huri wa githuri ni ma undu maronekarire magithie na mbere president ni ukuririkana ni aroigete ati mumo ni guthikiririo no ni kuronekaga ino ekoretwe imiario peke yake cieko ciothe cia fithage thirikari ikoneka ikoretwo ire muga wa maudu macio muthenya wa ira gathetu ino raiga urambiriirie na andu gukorwo makinyitwo migwate ni thirikari hamwe na aria manyitwo migwate andu aya manyitwo migwate mbere mbere ya maandamano hamwe na aria maranyitwo migwate ni mwandiki wa gathetu itago Gabriel Oguda oyo Oguda ni kuratwe kana mwandiki wa wira kuria bunge o hamwe na ucio ni kuranyitwo andu aria makoragwo makiandikana eda ini bloggers omwitago Frank Githa Kaogereto Shadrack Kiprono Hena Dre Mwagi Kevin Monari ni kuranyita kuratwe ni kuria gimanyitwo migwate na magashoka kuhithwa gimatire maramenyeka kuria mahithe
ngetio odoyo gwa mwene ni wagagura shokire gutheremia makeria na kaundu ngaka gagucoka gutwekati aduni mananyita gwa migwate handu ha kuhoreria maundu ni matuko ya mamu ingimanathire na bena kuogerereka oho ino neyo yali mitugo ya andu kunyitwo migwate ona hidire andu marwagira wiyathi wa kere furulini uyu wa Kenya na hidire andu ni manyita gwa magacoka kuhingirwo na ngimanga icoka kuigwo kundu kuria maiga gwa gutari gutwarwo igotini ona ngicoka thutha hidire ya ururi wa wiyathi maundu ta maya mandu kunyitwo na kuhithwo maya ni maundu makiri okuo andu aya othe kuratuika maranyitwo migwate ni andu aria maronekaga makiaria muno kumenereria mutaratara uyu wa kigina wa finance bill na muno aria makoretwo makiaria maundu maya nenda-ini hihi aya amwe kuratuika ati marahithirwo ni kuoneka kamena uge thiini wa nenda na ni kureciragiririo ati hihi mangikinyitwo migwate andu mahota kugura guoya na hihi ona maundu ma mirurungano makorwo magicoka gutuika ni mekwaga thing'a no mirurungano ona andu aya manyitwo migwate ndi na thata handu ha andu gukorwo makitigithia mirurungano ni matuko ya maronekanire magithie na mbere na kuongerereka ngithie na mbere na ngathiti ino uririkane ni ubatiĩ gukorwo ũkĩupdate mita yaku ya tokens ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũraheo nĩ kambuni ya thitima ya kambuni ya Kenya Power nĩndagweta atĩ ona andũ manyitwo mĩgwate andũ nĩ marũrũ marathire na mbere na ngathĩti ĩno rĩiga kũndũ gũtiganĩte na mbaa nene ya andũ nĩ ĩroimũrũrũkire na namba ĩno ĩracoka kuoneka nginya nĩ gũkĩra abithaa arĩa maraigĩtwo kũiga ũgitĩri a borithi mũthenya wa ira mathaa ma rũciinĩ maandamano makĩambia no kũrarĩ na rũgweto rũrũ ndakorwo ndoiga rwa Occupy Parliament andũ nĩ maronanagia atĩ itanya rĩao nĩ gũkorwo makĩingĩra nginya kũrĩa mbunge na rũciinĩ tene arũrũngani nĩ marambĩrĩirie kũingĩra gũkũ Nyairobi gatagatĩ nĩguo maracokire maroyana mena ibaũ na maracoka kũina nyĩmbo ciao no mageria gũthiĩ mbunge nĩguo ngathĩti ĩno ũraiga maracokire kũhũrĩrĩrio marithathi haha nĩho thayũ wothe ũrathirĩire na handũ ha maandamano ĩracoka gũtuĩka nĩ mbara Kenya gũkoneka nĩ ta ĩcokete thikũ cia tene iria ciatagwo cia nduma tondũ borithi nĩ maracokire kũrumia andũ mbara ĩtarĩ yoneka nginya andĩki a mohoro nĩ marahũrirwo mbara nditũ ona arigitani arĩa mareyumĩrĩtie kwĩrutĩra gũkorwo makĩheana ũtungata wa ũrigiti kũrĩ andũ arĩa mangĩgĩkorwo maonete nguraro kana monete mĩtino ona acio no marahũrirwo nĩ kũronekanire mbica abitha Red Cross matararĩ mũrũrũngano-inĩ aya nĩ arĩa mararũgamĩte kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica kanitha thĩinĩ harĩa mararĩ makĩheana maũndũ ma ũrigiti onao no maracokire kũhũrwo no he ũndũ wa mwanya haha maya matinaa nĩ maandamano ma gũkũ Nyairobi tu nĩ maandamano maroneka nĩ ta mararĩ ma bũrũri wĩ wothe gũtirĩ handũ ũngiuga atĩ gũtikoretwo na iũndũ ici cia andũ kũrũrũngana na arori a ndeto maroiga nĩ rĩa mbere historĩ-inĩ ya bũrũri wa Kenya andũ hakuhĩ bũrũri-inĩ wothe manyitanĩire kĩndũ kĩmwe kĩa ũregani rwĩmbo rũrũ rwa Thomas Ngũ nĩ rũrainagwo guothe bũrũri-inĩ o nginyagia gwake mũciĩ kũrĩa ũngiuga nĩkuo akoragwo akĩnyitwo mbaru mũno gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ ta kũrarĩ na maandamano marũrũ kana ngathĩti ĩno nĩ kũrarĩ na maandamano marũrũ kũrĩ mwena wa Kericho ona na ikulu Eldoret na icigo ingĩ kwa cia Rift Valley na kĩũndũ kĩa mũthenya wa ira nĩ kĩũndũ kĩa mbere o ũguo ndayagweta rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona nĩ kĩũndũ kĩnene tondũ gũtirĩ mũndũ ũroneka atongoretie maandamano maya kĩũndũ ire maandamano makoragwo matongoretio nĩ mũndũ ũĩrutĩire hihi mũteti thaa icio ũguo gũtironeka kwĩna mũndũ ũrĩa ũngĩrwo atĩ nĩwe ũtongoretie maandamano ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga maandamano maya nĩ mwambũrũrũko wa mũingĩ na ũyũ nĩ mũingĩ ũrĩa ũraigwo hatĩkĩtwo na mũingĩ ũrĩa ũraigwo nĩ ũkinyĩtio kona-inĩ na mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkaya na ona wakaya ũkarorwo manyira nĩ atongoria arĩa methurĩire nĩkĩo maũndũ maya maroneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka tũcoke kũrĩa mwena wa Rift Valley o kũrĩa ndagweta atĩ maandamano nĩ marehereirie Eldoret gũkũ nĩ mũciĩ vio vio kwa President William Ruto no gũkũ nĩkuo kũrarĩ na matuko ya marĩa maigĩra nĩ kũronekanire na mbaa nene mũno ya andũ arĩa mareyumĩrĩtie makiuga matirenda maũndũ maya ma magoti torĩa maratarĩirio mũtaratara-inĩ wa finance bill gũkũ ngathĩti ĩno ũraiga nĩ kũratindire mbaara ĩtereka kuonekana ona igoti gũkũ mwena wa Eldoret nĩ ĩracokire gũcinwo taũni nene ciothe Rift Valley nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ wĩra ũrarutĩkire nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe gũtinarĩ thayũ Naikuru Kericho ona Bomet na taũni ingĩ nyingĩ ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Raila Odinga icigo icio nĩ ũkũririkana gũtiagĩre na maandamano hĩndĩ ĩyo President William Ruto no aiyũkagio no rĩu nĩ kũroneka andũ a gwake mũciĩ rĩu nĩo maambĩrĩirie kwarahũka na kuuga thirikari nĩ ĩramahinyĩrĩria Eldoret nĩ kũratindire mbaara ya arũrũngani arĩa maratitimũranaga na borithi na borithi nĩ marakinyĩra handũ kũratuĩka nĩ marambĩrĩirie nginya kũrathũkia mĩcinga nĩ getha mone kana andũ nĩ megũcoka kũgwagwa headquarters ya kaũntĩ ya Uasin Gishu ici nĩ irahithũkĩirwo na kũratuĩka hau ngari ithatũ nĩ iracokire gũcinwo kuuma o rũciinĩ rwa tene maũndũ nĩ maronekaga matigũkorwo me mega tondũ wabici cia kaũntĩ kũrĩ mwena wa Uasin Gishu nĩ irambĩrĩirie na kũhũrwo na mahiga nyuguto na tairi nĩ iracoketio gwakio barabara-inĩ ya Uganda Road na roundabout ya nyũmba ĩtagwo Zion
Eastern Mall kuni kurani na miaki igotiria magistrate wafisi sisi kuragu hakui na wafisi ya county haha nene yode ashokile kutuka nerea sinuo na domo ima kumashina igotiri mana ashokile kumuru luka farafara ini na farafara shiode irahi go irahi gago na mahiga na igeika higo na adugu mumoge na guo ni ora hanyo kete ogi gaudiga street na mana ashoka mana kia miaki kukiu miagethiru maudu ne mwone kalire maota kukuruma kitu kama na waldore tihederia roli ilu wakia makia UDA roa shokete kutuka nerea iguo fara Neroi guodi farafara ini ya ogiga odiga street Nebo di nyawaira matuko ya maya mara waneka ni maadhi kekiro kege Forithi manati dira makita na nado Na bale no kuna atweka Nera shokire kuhiriria nado Ike mana shoka kogi ya guraro Amwe ni marage ide guraro juruvio Tia gasi ila iketi yo guode kodo guode kura hanaga tareke vi Nado kuna atweka ni mana shokire Mana amunya ginya meshuma ya varavara Na meshuma ya varavara ya amunyo radio nayo Ne kuna atweka ati Aroroga niko kumana wa aldore ati kutiri oro ono mwe ure daga kualia na nyobasi ya mohoro Nyobasi ya mohoro siyagiri ya kumale diya matire daga kualia na nyobasi ya mohoro Ode manare bize manare maada manoide ode manakuete ivao Na odo ine wa mwanya ona goko aldore ati nyebo inarisi ya kumeneleri ya president wigiri ya mbuto Tia gathi kuna tuweka goke kinya adhae nyanya na anu dhuma dhama ame ya raho Eraike tuwe gathina na nekura kinyina hadu folithi maraiki ya lithadhi ginya gira lithadhi inashoka kutuweka ona sione siyadhira Ohorifote siyadhivitari ili asume Tethi vitali ya Moi Teaching and Referral Hospital Edifoti niloiga adumiro gwele na tatu Nio manaradhiro goko mwana wa Eldoret Kure mwana wa Embu Goko nekuge kurari na baraditu Na goko wafisisi ya governor wa Embu Nila ashokile kumudio mwaki Adone mana ashokile mashina wafisisi ya governor Niki manadhi manahidu kila wafisisi ya kia makia UDA Na wafisisi Onesione ila ashokile kudu ukagio Nekuratwe kati Embu Maodo maradho kile hedi la edifoti ila ashokile kukinya atebuge Neale kia kuhito kia wadho wakege Na lirikana aduma koleto makiuga wadho yodo kaheto kio Na hedi ya aduma naiguida wadho yone wale kia kuhito kio Adore umarakara mao maradhi yege kiro kege Kudo takiretele market Goku nekuradho kile mono Na goku nekuradho kwa wafisisi ya MP wa Bere South O nasionu ilasho kile kumudio mwaki Gari nasio Ilare wafisini ya governor nekuradho kwa gari Sigano na neira mudirio mwaki Na bara goku nera adhira na bere Era titimurano era hurano ginyagi ya oma dhama hua ini Kule mono wa isiolo Araroga nini manahikete farafara ya mwayale kuthia isioro. Na goko na kukadheti inoriga ni kunare na bara adito mwono. Rifoti niroiga adu atada tuko mwana wa isioro na one manashokile kuhurori dhadi. Nyeri na munokole ya Nyeri Town. Ona kune kunare kwakanu na adume na matuko ya ni manashokile kusina supermarket igiri CIMP wa goko Nyeri County. Wakule ya kieni wita kujuroge wa inaina. Kule ya mwana wa muranga governor ilo kukangata ni alare na igogo na alare na igogo na ihora stadium. Na alare itakurugul ya mufago wa bebe hedere ya mumo rasho kire kuhidhu kira igogo na lelele yake nereo kangata rasho kire aroiga one ihenya one ihenya aroiga wene aleganete na finance bill na aroiga adhirikali evatiku koro ete kuogerera adumagoti eke maudoma automation ya rahe ya namo hiyano ate muranga one mate kuogerera adumagoti ni odua maudoma automation makoreto makiogerera besi ile mararo kota kuhu nero igaga adhirikali yoye mufagoro tosho kangata one maudoma tamagedhuka aroiga we dari maudine maya mawo gere duwa magoti no maadamano ni manadhile nabele ona kuokure mwana wa muranga tulio hau Mara karamamu igene kroneka ni mara kinyete gathia ni kuigwa tebuge ni ahitukia mutaratara wa magoti wa finance bill. Eno ni ahitukitio na ihenya ritaririo nuogo ko furuini wa Kenya. No muige wa iguoguo ni urashokire gukirira MPs ari makoreto makioneka ati ni marati de kamagoti mayamero. Kumwe ni kurari na uthukagia munene wa ofisi ya CDF na mesie kumwe ginya MPs ari makoreto memo na wage thirikari ni irahithukirwo ni irashoka irathukagio. MPs igana rimwe ra mirongo kenda na atandatu ni mara ahitukitie biru ino o hederia MPs igana rimwe ria tano ni mararega yete kumhitukia kana maragikia kura ya no. No makiria gathiti oniro iga ati MPs marikia kuhitukia wadho oyu. MPs aya no gutharwo maratharirwo ni guithara mara marethara maroraga kufu kufu ni uria ja kuracokete gwa kana miaki. Na MPs makiura kundu ta kuria mwana wa Kikuyu ni mwaki kunari guku Kikuyu wafisi ya majority leader witagwo Kimani wa Ichung'wa ni iracokire kuhithukirwo na iramudio mwaki. Mucii kwa MP wa Moro witagwo Kimani Kuria ona kuo no kuracinirwo ririkana na Kimani Kuria no okoretwo mundu wafata mutaratara ini wa guthondeka finance bill gwake kwa hithukirwo ni kurambire kuiyo kuracoka guthukagio ngari irari kuu na icigo imwe cia nyumba yake ni nacokire gucinwo na kunatuika mundu umwe nake ni nacokire kuhurirwo rithathi kiundu-ini giki giothe mwana wa Eldoret kirabu kia goro gitagwo Timba XO giki ni kirabu kia MP wa Kapsaret witagwo Oscar Sudi ni kiracoka gutuika ni kiraigirirwo na kirathukagio njohi na maspika iracoka gutuika ni ciaiyo na andu guku ni marainaga nyimbo
o iria ikoretwo ikino cia Ruto must go. Kirabu giki ona mbere ni kiarehete maundu ma ngarari andu ni mari na mateta megi kirabu giki tondu kirabu giki ni kuratwika giakitwo hakuhi na thukuru koguo andu ni mari na mateta ni moragia Oscar Sudi we aretikirio gwaka kirabu hakuhi na thukuru niki o hindi iria irabu iria ingi ciakitwo hakuhi na thukuru ikoretwo ikirwo ni ikuhingwo no giake gitikiri kiahutio koguo mateta maya ma kirabu giki ni ta mambiriirie kabere Ado manawe soka kuona kanya mudhenya waira. Deto makiria niro igati. MPs maro imete buge ihenya inene. Ati onamu ni marango nyokaga magoro makegeri ya kura. Lirika na MPs ni adu matame nyerete maudu maya mamu titimoko. Kuogo hakimage idhara maleo kubuge. Ni magoro marango nyokaga ni ihenya lirika marali nario. Ni kuratwe kati MPs aige. O na madhama huwa ine dhina ashina nanudu. Marali wihido ine agi ona ni tamataya na induka. Ni odo wangu itigira muigi. MPO mwe madhama ya madhina ashina nanudu siya huwa ine. Ni alaliti ya nagadeti noda edaa kogwetu. Tina gazeti eno na akashoka gutariria ati othe mane higirite handu hamwe no danete kira kuga handu haha niha ni tondu marari na guoya na matienda kuhithuria haria mehithite no MPU mwenake ni arega thirikari ni iratumire maundu maya mothe makane na koiga ati ona maundu maya guthoko gurari mufango wa githirikari ati na thirikari irendaga maundu maya mothe mathuke ni getha thirikari yone kigwatio gya gutangatha ihinda ria wihuge thirikari ni irendaga maundu mathuke ni getha yone kanya haria andu mangirutio nigetha ihoto cia andu icoke gutuikwo ni ciikwa nangwo na andu ni megwethanwo nao na andu ni megutungio maruru andu makiragwo ni mikora ati uyu urari mubango wa githirikari nigetha andu macoke matungio ruo rutari ruonekana hena kigwatio ati ani andu aria mekite maundu maria maronekanire muthenya wa iro ngathiti ino igithie na mbere na uhoro uyu Nerega ti maudu marema nona kanete buge No maligitha niri onore ya gwekekete kore ya Amerika mwaka wa 2021 Aroroga ni maigiri le buge Na maigira buge ni manashoke tego shuru ya federa Na manashoka guhaki ya miyaki Na itisia goro, itisia buge ni imported Ikura goja wa flori wa Kenya Isi itisia goro ni irashoke le kudu kagio Aroroga ni kuratuika ni maigira buge Maigiri le buge Na manashoka kuigira ginyiga buge ya senate Na maigira buge ya mune maigira gira gete ya speaker Na maletu ni kuali ya manali ya na buge Na manashoka kufora iPads kabiuta ili kore wikuhuthika kore ya buge na irashoka ili kufuruo. Isi kabiuta nisiyo madhama nini ibeleo irahuthikete kuhitukia wadhoi wake gina. Aruroga ni aigi kuratweka neo na kuratweka ni manashoka ili kuthi MPs kule ya mahuruka ga lounge kule MPs makorago makihuruka na maigira guku ni manaigiri da canteen maigira canteen ni manashoka ili kukorage dhali kia MPs idio idia maliaga maraba kule ya githali kia MPs na maho na marali githia dhani idhi na manashoka maro ragaga ido isio siode no duda ini Folivia na mana akiretio hinya ne mana shoki ne mana shoka ne leria na me shoka ne leria matithitio ni aragiria na makorogo kore ya buge maigere maraga gra MPs ne mana shoki ne kuigira buge rege ha ha ne hokheri kia ndu kuratuika ne mana thire makirathago andu aingi ha ne marara theiro no na andu magiria na be na kurathwo kirinde kiria kirari buge ne kinathire na be na kuogerereka Ihenya ihenya, gazeti norega nikuletiruwa ikudi siyami, na nikunashokile guwetuore keskud. Mere adu neguirabiri hili kufokiruwa dhine wa ambulance, gutuweka inewega ni mere higa na none kuratuweka adu matanyihile iku mine marahuli wa malithadhi, na gimarangi shoka kukua, na adu makiria maigana de muemena gularoshi ya lithadhi. MPs hidaliri riode, marare rugu ni ukulirika na ni madho odo keiru wa mudho golima, uyu ni mudho golima wa hudhirita shirigi milioni higa na rimwere ya mirogo etano. Mudho golima uyu ni guwa mara ya hithete, nodhi na ni umwe. Na gali siyao siyagoro. Aigenego kuwa maraku hiro mahithito na ambulances. Marahithiro maraku na ambulances. Nigeza mahote kuwira marakara mamu igi. Nabere ya maudumaya moothe. Bugene na hetu kiti ya wadhoi wake gina. O na muigi uge vya nabere na matetaja. Azimio mwono ule kuradhi. O ni manahiriri ya amendment siyao siyode. Na maroiga adhirikali newega etoko ya nina doro ya okogo. Maroiga matiku hutania na wadhoi wadhoi wake gina. No MPs age adhirikali haha. Ihenya ihenya. Ni marashokile kuhitukia wadhoi. Gazeti no raiga ati MPs marekaga maundu tari robot ite yoi ati marahitukagia ginya isuje imwe iria itagereire fatane mahitukie kugo kidu giothe ne kuhitukia marahitukagia ginya isuje imwe iria itagereire Emanadi ama hitokete muhiano MP wa Moroki manikuria ni anatho mete ki mahitia clause ile tagirire agathoma clause 36 hadu agathoma clause 34 no atho mogwo na hena mahitia MPs maroigite ni twa hitokia na MP mo wa mungethanire urero ragira maundu maya mothe ni waracokete kumoria mwahitokia ki mutirona ha hena mahitia
nimarokete mahitugetie MPs mirongo tatu na mugwaje muthenya wa Jumatatu nimoigete ati mena medekithia makugarora wathoyo ile sitagwa amendments nimoigete mena maundu magenda gucenjio wathoyo uyu no MPs amungethaniro aria marari na amendments 14 kunacoka gutwika nimaracitigithirie o ringi maroiga thirikari ni ki uria ikwenda andu ni ayo opio wandai we ni aroigete azimio ile kiti oguo ningeza azimio digacoke gutwika ati ni ahutania na watho wa kuhinyiriria muingi oguo thirikari eligie yenda gwitokoyania itokoyania na ndoro yayo na biru ino iliwe tigaritie o kiara kia President William Ruto negeza eshoke gutweka wadho kule ya gesho waini makirima adogo kwa gesho waini manale hakuwe kukoro magekiria GSU hinya aya ne GSU era maraga gira thigira waile kikule mwana wa Mobadha ne hakuhi adu makoro magekira State House kule mwana wa Mobadha adu Mobadha kuratwe kama na adhi ete marole ete nyobe ino ya thigira waile na ne meshiga era adha dhokirio meshigio ne nasho kire koroga mia adu haha matirari na itheru manadhi ete marole ete State House na haha ne hana asho kire kogia na guraro nyigi guraro imu irari siyavoli vino adu wale mara kire meroroga no ine aya neyo mara asho kire gosuwe kate ne maragire guraro iria nyingi andu marahithukiire ihingo cia State House moimite njira-ini igiri marimite barabara ya Mama Gina Street na angi nimaragerire bara State House Road aya maracemanite ihingo-ini ici na marendaga gukorwo makiingira nginya thingira-ini wa Iregi barabara cia Nkrumah Road na Digo Road ici niracokire gutuika tari ihano cia bana andu aingi haha nio maracokire kuhurana bana nditu na borithi na aingi haha nio maracokire kugira nguraro gutiritwo ni namba ya andu aigana mararathirwo no hena uhoteku andu aria mararathirwo guku mwena wa Mobadha na Mbeyo onayo hena uhoteku ate nena abaya adu ege mono adu ege marakinyete town rocine rwatene marakinyete na ferries na marakinyete makina garuto rwebro ruto must go na ni maraika kama odo ma reject horo wa oregani wa mutaratara wa finance bill na ni kuratwe kama Mobadha adu mare bereirie kuyoga tene thai 11 adu ni marabereirie kuyoga na dukanyi gene irahigitwo mihango yothe ni kuruga maira ruga metasheni taita taveta aroroga dine maragaretie kuigira Diani police station na adu ni maraketie miakija wa compound ino ya forithi no kurari na matuko ya ishigo igicia kuria gicwaini ni kurari na miroroga no kwale Kilifi na Mutana River na guko dago ta Tana River na no kurari na maadamano kule mwana wa Kisii ishigo cia Western Nyanza kuria kwa tukado no marana thiru mwana wa Meru mwana wa Kutu sa kwikundu guothe adu ni manone kadire mena matuko ya hideni oreu President William Ruto ndegete ati adu mahutanite na oregani wa finance bill aya ndio makoretwo mena maandamano adu aya nimegwika makingethanirwo nao na adu aya amwe ati nio megukorwo magietho ni undu wa kubanga maundu maya mothe maronekanie muthenya waida president akiaria kuma the grain wa ire muthenya waida mathama otukunero igete ati adu ogwati nio mafagite mirurugano eno na roiga ni kurekereri hinya wothe wa honge cia ugitiri adu aya makorwo magiethana nao ekwirwo makorwo makionio maundu matare monekana Ruto ni aragathiririe hogero forithi na roiga forithi ni mararutite wira mwega na roigite ogwo ona hedira kwina matetama ati forithi ni mararoiri andu marithathi na maracoka kuraga andu president ona danario horo wa dora manyiti to migwa tene thirikari na president wa kafere na ke Uhuru Kenyatta ni ararutite ndumireri akoiga nikie hakinene ena kiona akoiga ena ulito wa goro ni hari afurori ukinyite na ni aratha ithite president William Ruto akamwira tafadhali thikiriria ndo aya tu internet ni na higetu ona gadikire na gicoka wega na gatheti sio the sea maudu masio mothe iyo ni gatheti ya The Standard gatheti ya The Nation kiodo kiria kirona kadi temuthenya waira ni kiodo gitari kione kana rege bururi ni wa Kenya ati bunge ni iraigiritwo ni gacoka guthukagio ona nginya indo cia bunge mici na wafici kundu gutiganite maundu maya mothe ni maronekanire gutire gwekeka kiodo ta giki kuma hindi ya bunge yambiriirie cikaro mwaka wa 1907 na mumo ni uracokete kuingira kundu guku matabatie kuingira bunge ti kundu kuingira oro duo kana ni mundu oro uguo biacara mici na mawafici ma MPs aria maronekanite makahitukia watho uyu ni iracokire kuhithi kuhithukirwo na MPs amwe aria marathi ni hathara ni hamwe na Kimani Waichungwa Kimani Kuria Oscar Sudi Joroga Waina na Zahia Jada uretwo imathe na mwa David Gikaria Samuel Arama Paul Chebo na Gege gatheti ino noiga mirurugano inari thiini wa kaunti 35 uguo ni maandamano marahunjite akwi bururi wothe wa Kenya nginyagia mwena wa Lord wa Garissa Marsabit Kilifi guku guothe ni kundu kurakanite tugitigana macio ma mirurugano timu ya mwanya ya afitha NIS na DCI niyo ithondeketwo neno niyo timu ile kuri etwo ikinyita andu migwate andu aria manyitwo migwate kuratuika ni andu aria maroneka mena uge munene andu aria makoretwo makimenereria mutaratara wa magoti ma magoti no litariria aria makoretwo magicemo ni andu aria makoretwo makiandika andu mireri thiini wa nenda cia social media gatheti iyo niyo ingate gikundi giki kia unyitani wa migwate ni gikundi gia mwanya gia bururi na giathondeketwo muthenya wa Sunday na giathondeketwo thutha wa mucemanio uria wekikite muthenya ucio wa kiumia thiini wa gikundi giki ni kuri na
afitha age kudikia antitera na afitha ya kuratu ikani marabe ili ya weira waonyita ni wamegu wate mudhenya waira bere ya maadamano ege kudigeke kena wehitho na wehitho wawe kore ya DCI headquarters goko ni kuwa wafisi siya kuru tira weira wa mararu tira kana ni kuwa maheto wafisi na kuratu ikani marabeo technical support ne experts age kudikia NIS aya afitha NIS makore to magedholi maneda negeza makoro makirora aduale ya mena uge neda siyothe ne ikuletu igishodhereria igishodhererio na ne kulerwa ati ne marathikireria na makarora kwogo tokorora neda ne marathikireria maundu maingi na makarora andu na mundu ria woretu worotwo ni wanacoka kuhithukirwo noyo wahithukirwo ni arahithwo na andu ingi ne marahithwo kundu nginya gutoekaine oho ne kwambiriria ka undu kari ho gatene ka undu ka andu kurumirirwo andu ne makoretwo makiuga ati ne mararumirirwo na makarumirirwo ni andu matoi ona ngari matoi riu nginya thimu cia andu ni ciambiriria guthikiririo na andu aria kuratuika marathikiririo mianio ya wage konero ne kakari ya gwikwirwo maundu maya makoyo makane ngiro gikundi giki kia mwanya gia forithi ni kuratwe kadi ati adu amwe manyitwe migwate maranyitwo kamera ine negetha ndumireri ikorwe kihuja na ndumireri ino iredwe huja negetha adu aingi mamenye kwina maundu ta maya marathie na mbere negetha adu aingi magure guoya no kuratwe kati skudi ino irahuthira ngari tari cia forithi negetha mahote kwihithania na andu manyitwe migwate manamba kuhingwo maitho amwe ni maroiga ati ni marathirurukio na ngari na miario ni maraigwa ikiario makiragwo uria mekwa na ngo na ngi makero ni mekuragwo amwera manyito megwate kuratuika ni maratwaro nyumba iria cietagwo safe houses ni nyumba iria cikoragwo cieho cihithanitio cia intelligence kuria maundu mangi maragirie na mbere nyumba imwe ni wikoine ikoragwo muthaiga icio igitio ikaine kathiti icio cio the cinema maundu maya na maundu mangi maingi no mohoro macio tumakinyihau